Taũni-inĩ ya Rongai, Kajiado ya Rũgongo, arũrũngani mambĩrĩirie thabarĩ yao thitĩnji-inĩ ya Masai Lounge, merekeire nginyagia thoko-inĩ ya Kware magitĩirwo nĩ mbũtũ ya maabitha borithi. Ende gũkinya thoko-inĩ ĩno ya Kware, gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ maumũrũrũka na ithandũkũ rĩa gũkua kuo, amwe yao makĩingĩra thĩinĩ warĩo. Na marĩ na ruo nĩ matarĩirie gĩtũmi kĩnene kĩao gũtabania gĩko gĩkĩ, makiuga maretha kĩhoto gĩa Kennedy Onyango, kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 12, karĩa gakuire mwaka-inĩ mũhĩtũku kumana na kũhũrwo rithathi 8 nĩ maobitha borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Gen Z mwaka mũthiru, ũrĩa watetagia mendekithia ma ndereti ya kĩgĩna ya mwaka mũhĩtũku. Mamenye kwina mwanake munini kana kanini getagwo Kennedy Onyango koragirwo mwaka umwe uhetukite niguo tumaririkania atiriri mubunge witu tumuririkania atiriri goyo haria aikarite amenya atiriri wira wake ni wa guthie gututetera bunge gututetera national government nikio mwanake uyu Kennedy Onyango mamu wao ayo kihoto giake. Na o riria mekururunganaga gikundi kingi kia nyanake kieyumiria na kwanjia guikia mahiga na gutuanga nduka ciene, na haha arurungania mbere methara na gutiga yangi making'ethanira na maobitha borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.